Tukamugeithia muno rucini rwa mothe, karibuni sana thiini wa tabarira ya kimurini ceceni ya Inooro TV. Ni matanya makwa tele hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo. Tago Michael Jenga gwitu mwe muto majitaga Jenga boy na o muthenya ni juga ni thayo tondu ucio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi na muno makiria bururi wa Gikuyu wa Roma. Asante sana ni guthie nambe na guikarania na ithwe. Rucini rwa mothe turenda gukorwo tukirora undu witagwo Mũgambo wa Mbeu Njĩthĩ Ũteti-inĩ. Mbeu Njĩthĩ ni ikoretwo ikiariririo muno ona mirurungano iria ikoretwo ikuo ni umwe wao uria wiriga gukorwo akiuragirwo thero-ini cia kuria Central Police Station guku Nairobi. Neo mirurungano iria itumite gukorwo kwina maruru maingi muno. Mbeu Njĩthĩ no ikiuria kahinda kao karia tugaga ni ka rucio, mahinda mao maria tugaga nio atongoria a rucio ru rugakinya ri. No kiuria kinene ni magirirwo ni gukorwo magikatia niguo makorwo makinengererio matamu macio. Magirirwo no gukorwo magiciria mwiciririo riku niguo makorwo makiuga nio marakinya hau. Rucini rwa mothe twina mundu gwitwo David Ragui umite kuria Nyandarua. David, karibu sana. Thank you muno Mike. Geithie rore rucini ruru. Ndageithia eroreri othe a Kimuri. Ino ni university iria yukae gatunora tukohiga na Mike Jenga ni turakuhoire muno. Oh, thank you. Thank you. Asante sana. Igorogo ni ndimurumagirira muno kwi muthenya ndokite ha twina mundu gwitwo Nderitu. Tukiaririria uhoro wa Mbeu Njĩthĩ. Na andu a Nyandarua nyambe ndimageithie nyumire Nyandarua rucini kuno mbura. Okay. Kundu gwitwo mwena wa Orokarau na Gĩbĩbĩri. Indi muciariro wa Gĩbĩbĩri. Aha. Wodi ya Gĩthioro. Okay. Hando hetagwo Tigoni. Kule kwa mheshimiwa Kimunya. Kana kwa Wanjiku wa Muhia. Na kule kwa Wanjiku currently no Wanjiku. Na majira ndagĩũka gũkũ ri nyambe ndehe ngeithi ciao andu a Mawingu, andu a Tigoni, andu a Orokarau, wodi ciothe ithano ndarehe ngeithi ciao na ndakimageithia haria hothe mari magitujoin tukiaria uhoro wa Mbeu Njĩthĩ tondu Mbeu Njĩthĩ ni tuhinyiriirio na kwina maundu maingi muno megoro-ini citu, maruru maria megoro-ini citu maubuthuka kana matumuka ndiure bururi witu guikara nitukumaririria Mawingu kuhana ate Mawingu ndameajirie o riria kwari na IDPs matongoretio ni chairman wetu etagwo Kamau kanetagwo Mawingu ri niwe kwina Mawingu maitu mayere kwina Mawingu ya Orokarau kwa mheshimiwa Kiaraho na kwina Mawingu ya mundu gwitwo guku Gĩbĩbĩri kwa Wanjiku wa Muhia. Riu Mawingu yo ya kwa Wanjiku wa Muhia ni kuo gwitu. Okay. Ni oi muthuri wetagwo Kanyoto. Ni wali munene wa DCI. Ni ali mugunda agurita hu munene muno. Riu ni agicokire family ni acokire kienderia mukorea. Riu nie ndi ucio ni neighbor yakwa. Okay. Yeah. Okay. So IDP mwena uliko IDP yari mwena wa Orokarau. Wadi ya Orokarau. Okay. Yes. Very nice. Karibu sana. Thank you muno Mike. Nyingi twina Lucy Mashogo. Karibu sana Lucy. Twirigaine nawe siasa cia university inyitete thinga muno. Ngie kana uri okuria weno vice president kana riu kwe mundu ungi. Hena mundu ungi riu. Riu nie ni ndirakoretwo ndarikia. Yes. No ndigietereire graduation. Okay. Yes, okay. Yes. Weteire ruguke nengerwo kiria indo ciaku riu. Ni. Asante sana. Mageithie rucini ruru. Thank you Mike. Hamaritwa makwa ni Lucy Mashogo na tugakena muno Mike ni gukuona ni ucokereirie. Turari na kiha kinene tukarigwo all of a sudden tariki giathie na mbere. No ria ndiro ciukangaga uguo. No rundi sawa. No Ngai ni mwega kuona ati nginya ni ucokete wira turacokeria Ngai ni undu wogwo. Nie nyumite kuria mwena wa Murang'a ngathomera Kenyatta University na ni ndumirwo ngeithi nyingi muno ni andu a Murang'a na kia yutu ina kiha kinene tondu maandamano maira heno mwe witu arahurirwo rithathi haha ngingo-ini. Na ni murata wakwa muno etagwo Philip Okech. So ne haha Kenyatta National Hospital uguo turaria. Ona rutu wake yu ni njui ni kuo marorete tondu mathiete kumuona. Koguo ni kiroko kiena kieha muno no tukuhopu ati ni ekuigua wega na tukuhopu ni ekuigua wega. Yes. Pole arari umwe wa arurungani. Arari umwe wa arurungani ru aragikorwo ni rithathi haha uguo ngingo-ini no bahati njega
ndakire nĩ mũhatĩke no reke tũhope nĩ egũthondekwo na nĩ ekwagira. Yes also nĩ niĩ ndĩrakĩrĩ vice president wa hau gabere kũu Kenyatta University na thaa ici ndĩkĩrĩ mũyuthi mũjenzi wa kũrĩa Mũrang'a kĩo tũkĩte haha tũrore maũndũ marĩa makoniĩ yuthi tondũ o mũthenya kĩroko hwaĩ-inĩ ranji ndereti ciothe no yuthi Gen Z siasa tũtiũ ũrĩa cikahana na maũndũ maingĩ nginya the economy nĩ affectetwo na everything iratigwo o harĩ o yuthi koguo twĩna uge mũnene no nĩ njũĩ nĩ tũgũthathaũra nĩguo tũmenye tũgũthiĩ atĩa. Ndenda twanjĩrĩrie hau Lucy nĩ mũĩ atĩ mwĩna uge mũnene mwĩta yuthi mwĩta Gen Z mwĩta Mbeu Njĩthĩ nĩ mũramenya nĩ mũra understand uge wanyu nĩ ũrĩ ũhana atĩa thĩinĩ wa mũkũrĩre wa ũteti wa bũrũri ũyũ. Yes nĩ tũĩ twĩna uge mũnene tondũ ona ndarora the total population ya andũ arĩa me na mĩaka thĩ ya 35 years acio nĩ ayuthi nĩ population ya around 75% of the total population ya bũrũri mũgima. Over 75% of the total population ya Kenya. Na andũ arĩa me age bracket ya kuma 18 nginya 35 nĩ andũ ta milioni 13.75 million nĩo me age bracket ya kuma 18 nginya 35. Ũguo nĩ kuga andũ acio rĩ nĩo mangi vote. Na ndarora ta 2022 the population yothe area ya votire yari 22 million. So ndarora 22 million area andũ arĩa othe mavotire na ayuthi mari nĩ ngiri 13. The population as at now nĩ ngiri 13. Ukona atĩ nĩ tũkĩrĩte nuthu ya andũ arĩa othe mavotire ta last youth ni milioni ke 13 kĩgwĩciria hau. Yes arĩa rĩu mangi vote from 18 to 35 years nĩ ngiri 13 na andũ arĩa othe mavotire by 2022 mari ngiri 22. Ũguo nĩ kuga nuthu ya milioni milioni. Yes ũguo nĩ kuga nuthu ya andũ arĩa maikirie kura nĩ milioni 11. No ayuthi nĩ tũkĩrĩte na milioni ta igĩrĩ already. So nĩ kuga atĩ 2027 tũngĩyumĩria ayuthi othe nĩ twahota ithurano ona no tũrũgamie mũndũ ũmwe witũ na tũmũhengere tũrĩ othe ayuthi na tũngĩmũhengera ithuothe nĩ twacinda. So ata ayuthi nĩ twĩna uge mũnene. The only thing tũrabatara gwĩka nĩ kũnyitana na tũmenye nĩkĩ tũrenda tondũ ũkoraga tũramenya ũndũ ũrĩa ayuthi kana andũ othe Kenya moĩ nĩ atĩ hena mũndũ ũmwe tũrenda ume gĩtĩ-inĩ no wamoria option yao nĩ ĩrĩkũ. Rĩmwe nĩ marauga rĩngĩ mwena ũyũ kana mwena ũyũ no matirĩ maragĩa a clear mind nĩ atĩa tũrenda nĩwona. So the only thing tũngĩhota achieve kĩrĩa tũrenda arabu ũgakora rĩngĩ mũndũ ũmwe nĩ oragwo nĩ twa shift attention ona nĩ twariganĩrwo atĩ hena ũndũ tũrarũĩrĩra come 2027 nĩ twambĩrĩria gũthiĩ street-inĩ kuga justice for ta ũrĩa twĩrĩga gũcakaya Albert Ojwang rĩu ira hena ũngĩ ningĩ ũrakuire akĩendia mask. Majini mũndũ majini mũndũ umĩte gwake kĩroko kwendia maski na mũndũ gũka kwendia maski nĩ ĩramaanisha mũndũ ũyũ ndarĩ mbere na thutha tondũ mũndũ wĩna mawĩra make ndangĩũka kwendia maski taũni. You can imagine mask ya 20 bob harafu rĩu ona hatirĩ ũndũ arĩa arũgamĩte oro ũguo ukona borithi nĩ moka na nĩ mamũringa na nĩ mamũratha like harĩa tũkinyĩte Kenya ona ndiyo Mike tũgwĩka atĩa tondũ kĩu kĩrarĩ gĩko nginya ona mũndũ ataramenya ũrakoma tu ũgeciria o ũrĩa ũngĩgĩrwo gwaku nyũmba tondũ mũndũ ũcio ndararĩ na hatia yoyothe. Koguo nĩ twĩna uge mũnene na nĩ tũĩ harĩa tũkĩte turoka na mũbango mũnene mũno. Kwĩna ũcio ũratwĩra mũrathoma nake wa KU na kena rithathi ngingo na rithathi ngingo na thaa ici ya thibitarĩ probably tutinahota ona gũkorwo tũgĩkinya harĩ we kũmenya na kana nĩ angĩ aigana. Yes mũraigua atĩa David mũraigua atĩa tondũ kĩrĩa kĩratũma njũrie Ragũi ũhoro ũyũ nĩ atĩ ndakira nderorera yuthi ũkerorera yuthi ũkarigwo ihi nĩ moe hinya ũrĩa menaguo na wakire nyingĩ wa mona ũkona ũrĩa madividetwo nĩ ũronire Mbeu Njĩthĩ ĩna mĩũthĩ Nairobi ira mararũrũngana aya mwena ũyũ na aya mwena ũyũ. So already andũ nĩ divided. Nĩguo reke nyambe njuge kĩndũ kĩmwe Mike niĩ capacity yakwa niĩ ndĩ coach by professional. Ndona andũ maigwĩta coach. Niĩ ndĩ coach by professional. Na nyambe njoke hau thutha nĩ kũrarĩ na ithurano cia FKF thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya last year. Niĩ ndambire ngĩrũgama gĩtĩ gĩa secretary general county ng'ima ya Nyandarua
na kuringana na uria ithurano ciekagwo ri ni ukuona youth ni tukorwo tukigucio muno na bia gukira ideas and ideologies na macio ni mahitia manene muno ingikiringithania na muthenya wa ira tondu ni uronaga young people are marika maitu nio me haria front line mena miti mena mahiga guka ku disrupt a peaceful demonstration niki kiratuma wana youth ithwe tuigue twi left out turu ngirora structure ya thirikari ya Kenya Kwanza ni youth anini muno apart from mo youth umwe kuma Mobatha ora considerwo ara kirwo thirikari nino ara heo wira wa PS agi gutire youth ni horo wa recycling now and then wauma national government ugathie to the county government wana youth ru tukaigwa tukarigwa tiriri ithwe percentage nene ni ithu turathurana population ya bururu wa Kenya out of 50 million ithu ni ithu tura take about 75%. Kuno kuonania tiriri wana youth turiingi but Mũgambo witu nduraigwika ngakirigwa tiriri angiko Mũgambo witu nduraigwika ri no gagituthikiriria thirikari no ya Kenya Kwanza ikiingira yaugire kindu kia mbere igamba kuhe kipaumbele ni wana youth tondu no wonaga magika campaign maugaga ni magatenga bilioni 100 cia wana boda boda ni magatenga bilioni 100 cia wana youth ni magatenga bilioni 100 cia mama boga ni wona kwina mama boga aigene youth tondu Michael Jenga kugia mwana wina miaka 23 ndiragutugo wewe mutumia kana we mutumia mukuru bado uri that age ya youth ya Mbeu Njĩthĩ koguo ri mbeca cio riria ura promise mutumia ucio na tondu muiritu ucio na tondu thaici andu ingi ni turathoma tugathie university ukona nginya mundu ena masters no gutire wira you opted to go kuruta mawira macio ma ringi ukaiga kibanda ugathie mjengo tumaundu ta tuguo aiko thirikari ni turiganeirwo thaici ri hoya ureciria ni ate marakara maria twina mongoro-ini ri riria magatuthuka bururi witu ndio hari ukarora ungirora tareu police brutality ithu turandamanaga ni undu wa mundu gwitwo muyuthi mwenzetu arakoretwo arikia in fact he is that 1 year arari that 1 years arari iguru wakwa na mwaka umwe ni oragwo emoko-ini ma borithi agirwo kwa Homa Bay arutwo kuri aciari na kwi mutumia wake moko-ini ma aciari na he mutumia in fact ona ndarire raji agitwarwo police station nyingi agitwarwo all the way kilometer 300 nginya guko Nairobi at the end of the day mwana ucio ni kuragwo aroragirwo buraga kioneki kia rucio muthuri ugaga atiriri ngombe kuli siro kuwa na dama hilo si ngombe ndageria kuga atia ruru tari njau nikuhuka ruhukaga woraga mundu uria wina hinya ukuhota guthie athondeke bururi na bururi uyu witu uko ugithie na mbere twandamana niki akua moko-ini ma borithi na uria waheanire instruction ire bado ario gite-ini in fact Jenga tareke ni ngwenda turore ciugo ithatu nini njui he resignation he sabbatical leave he compulsory leave na he go step aside mundu uyu ri araugire ni a step aside for example go kama hano ni kuga atiriri ati we uri wira-ini ni urarihwo na ni ureka kila kindu no no wamba kuyeheria of which we are demanding we ogoni contract ogoni ki ako ehereire wabici madaraka mothe na kurehwo mundu ungi ti guka kurugamirira until at investigation ireke acha we are demanding completely DIG ehere na inuke na co-prosecutor na hau no ndenda tuke ndenda tuke riu hau kuratuika atiriri yuthi riu Mbeu Njĩthĩ murenda maundu instant mwatua ehere na thie na iririe
yet kwena kindu gitagwo rule of law niguo ati akurigana standing orders cia borithi agirwo ni abe a step aside asoke andike ni ndoni aipo ayugania kwandika statement then kumanagia na hau ri statement yake na maundu maria mangiri nicio igucoka imurehe tumenye kana ne gukinyo igoti-ini niguo atuka ne gukinyo igoti-ini ri then riu kindu gigwitwo na National Police Service yo ikinya ria kumwera riu tutigikorwo tukimicaria no mirite no ruko atuika atiriri inyu na inyu Mbeu Njĩthĩ ri one no muthi ndenda tuigira maundu maya metha-ini twarie cararuku kurerikana wa mbere Mbeu Njĩthĩ mutie na adabu mutie ginya na iteo cia aria kurakuru kumukira wasoka gatuika murenda maundu meko uri inywe mukwenda meko riu niguo riu watwira urenda ona mutirenda akorwa step it aside murenda akorwa thiete muthomage namba cia na thutha the reason mwacokaniririo mukero aya nio marauga kweri tumanengere Ũteti aya ino nio Mbeu Njĩthĩ ria gukwira ati ndekiuga ati riu ni kahinda kao hau ati arago ito nwe wakorwa auga haha mundu ucio ehere Mike furuli wa America ri ndio kana kwale last year but one I'm not dire correct wega ndio ni uko ni correct he mundu umwe woragirwo o etagwo George Floyd Black Lives Matter yes oragirwo street-ini na immediately ari thigari iria ciothe ciahusikanire no horo ucio ciafutirwo within 24 hours ona tutietereire ati anga kuigwo ni investigation kana niki ni mafutirwo as far as no warahusika na gikuo kia mundu ucio tondu kuraga mundu ni mahitia ona Biblia ni rauga ndukanoragane koguo gutire mundu in fact ni njoe atiriri angikonde na mahitia ni ndeta muyuthi nyita tufuate process ya gatiba uria ifatie ndwara police station within 24 hours ndoro igoti-ini nduirwo mahitia makwa either ni kuohwo ni kuheo body kana ni kureki maundu macio mothe process iria ifuatagwo ndo riu ri anake kana ithuĩ Mbeu Njĩthĩ turaigua ruo tondu ni turona atiriri there is power kwina the big boys who are protecting themselves kwina gikundi kia the mighty kiria mundu witũ ahutio ni tugo protect na niyo ni political class iria ihari iguru mundu wa ahutio no nginya maga protect leke tuonanie muhano mwega niki kiragitumira mundu ucio a step aside ndaiguire iratiriri ni egucamonwo aracamonwo niki maundu maya mothe the big fish iraria tuthamaki tutu tunini tundu in fact ndirafuatire rugano ru wega rwa kurigana na constable ucio uria arataragiria uria aheirwo instruction ni mundu gwitwo Taram through deputy wa police uri amuheire instruction uri augire mundu ucio enda ko kuheo discipline kaithini wa borithi ri kai kuheanago discipline thitigotire rithia uko discipline niki kiratuma the big boys makoya sheria moko-ini mao whereas ithuĩ enyewe tuga to react uria mareka ni mararakara Lucy ta njokeria kiuria kiu kwatuika Mbeu Njĩthĩ one hadavu ni ambire ikithie mugiikia nja wa dicha mwikorwo mutirenda kwirwo mwenda ni nyu mukuga na gwicoka gwatuika atiriri riu ona Mbeu Njĩthĩ ino iratuika niwe kwenda gukorwo ikinengerwo itiri ndiri tayari ino ti Gen Z iri atayari ku hindi ya no ithuĩ no ithuĩ twari kuona no ithuĩ aya no ithuĩ twari kuo last year hindi ya maandamano no ithuĩ aya nguga atiriri uhoro wigi uhoro ucio gutingituika ati ni nie muhitia tariu tuge ina school ndirathomera gutingituika nie ndi murutwo ni nie ndirahitia no nie ngwetwira cira kana ni ngwihengera punishment ringi ya guthambia kirathi kana ya kuingatwa thukuru uguo ni kugeria kuga atiriri borithi
na Akenya hena ngũrani nene mũno gatagati kao as of we speak tondu urakora borithi nĩ mekũgeria go protect mũndũ wao na ithuĩ Kenya no tũgũ protect mũndũ witũ ndingĩona mũrutwo tocio wa KU ahũrĩtwo rithathi haha na njage kwaria atethie borithi ngamũthitange kũu na ndĩna option ya gũthiĩ street-inĩ gũthiĩ kũmũgitĩra kũu kana kũruta thauti yakwa ĩiguĩke gũtingĩtuĩka mũborithi ũyũ atĩ rĩu toguo my friend haha Ragui arauga atĩ DIG turenda step down na gĩtũmi nĩ gĩkĩ gũtingĩtuĩka atĩ nĩ kĩahĩtĩtie na ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ thirikari kana borithi matingĩtĩkĩra kũmũruta gĩtĩ-inĩ kĩu gĩtũmi nĩ gĩkĩ nĩ ũmwe wao gũtirĩ ũrĩa angĩtuĩka nĩke mwene mahĩtia na no maretuĩra cira koguo no nginya hakorwo na a neutral party ĩrĩa ĩratua cira wa mũndũ ũcio tondũ nginya harĩa tũkinyĩte hatirĩ ũndũ tũrabuata atĩ policies atĩ cia borithi kana igoti-inĩ kana kĩ gũtirĩ ũndũ ũrabuatwo na thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ atĩ andũ othe nĩ magayũkanĩtwo thirikari manyitanĩte hamwe na borithi nĩguo manyamarie Wanjikũ na ithuĩ tũtigwĩtĩkĩra ũguo so haha na tarĩ tũbuku tũrĩa twathomaga high school tondu tuothe twaragia ũhoro wa ũtongoria ũrĩa mũru wakoraga hena mũtongoria nĩ ambĩrĩria kũnyanyaca mwananchi nake mwananchi rĩ nĩ marĩra nĩ maandamana nĩ meka atĩa moragano nĩ moka later borithi wakoraga nĩ manogona kũhũthĩrwo nĩ thirikari kana nĩ mũtongoria ũrĩa wĩ hau makona nĩma nĩ tũranyamaria andũ aya na matibatiĩ kũnyamarĩka no nĩ ithuĩ tũkoretwo tũkĩhũthĩrwo wanano nĩ thirikari kana nĩ mũtongoria ũrĩa wĩho koguo later ugakora thigari nĩ maungana na mwananchi rĩu meke atĩa maruti ũtongoria ũrĩa mũru noguo nĩguo tũbuku tũu tuongoga na niĩ ndĩrona tarĩ o tuo tũroka kwĩyumbũra tondu rĩu harĩa tũkinyĩte kifo kisimani mustahiki mea tũbuku tũu tuothe harĩa ndathomaga ona rĩu nĩ ngũririkana ũrĩa geta no ndĩraririkana script yothe karĩ kamba njoka mũndũ ũcio arĩ mũtongoria akĩnyanyaca andũ gũgĩũka njũragano akoragithia andũ Kigogo Kigogo gabuku kau ndĩrakwĩra tuothe tũkoragwo twa ũtongoria mũru na niĩ ndĩrona tarĩ tuo tũroka gwĩcokera tondũ rĩu harĩa tũkinyĩte nĩ nama thigari onao mekuona nĩ marahũthĩrwo ũru na leta kuona nĩ moka nĩ maungana na mwananchi na rĩu nĩ marenda kũruta kĩ ũtongoria mũru na niĩ ũguo nĩguo nguga atĩ harĩa tũkinyĩte thigari na mwananchi matingĩnyitana tondũ ta gĩko kĩu kĩrekĩkire ira nginya ũrarũgama ũguo keyũria mũndũ ũyũ kweli rĩ eno akona utu kweli ena ũmũndũ thĩinĩ wake tondu rĩu korwo nĩ mwana wake akorire nĩ ekwoguo nĩ mũndũ ũngĩ kĩangĩigua atĩa mwanake ũcio rĩ cianginyanĩrio na atĩ onake nĩ mũyuthi mwĩki wa gĩko kĩu no Mbeu Njĩthĩ then na nĩho ndĩramũria atĩrĩrĩ mũroneka mwĩ very divided how hard division rĩ ningĩenda kũ advise citizens kana aciari na bado ayuthi wenzetu reason being na blame ĩno ngũtwara mwena wa thirikari tondũ ũrakora hĩndĩ ĩrĩa mũyuthi ndarĩ economically empowered ũguo nĩ kuga atĩ mũyuthi ta niĩ ngakora atĩ ndingĩhota ku afford irio kana ndirĩ na handũ ha gũikara Mike kwaria ma ũngĩtwo nĩ mũndũ na kũhengere mbeca kana korwo nĩ arakũrĩha mũthenya ũkuga here kĩa ndute wĩra ũcio ĩ nyone gĩake gĩa kũrĩa so the problem ĩrambĩrĩria no ũtongoria mũru tondu ũtongoria mũru nĩguo ũtaratũhengera motivation kana ndũratũhengera platform ya gũkorwo atĩ mũndũ ena kĩndũ gĩake mũhuko angĩhota ku afford mahitaji make tarĩu ta finance bill ĩno budget ĩno ĩrekirwo atĩ nyambe ndĩmĩhutĩrĩrie hanini ũrakora atĩ introducete taxes on social media eka introduce tax ũngĩrora budget ĩrĩa ĩhetwo agriculture ndio kana nĩ 44 million 47 I think yes 40 something million on agriculture arafu ũgakora igoti rĩrĩa rĩhetwo magoti marĩa marĩrogotagwo na budget ĩrĩa ĩhetwo security it's around 400 and something billion ruo karigwa atĩrĩrĩ taxes ici mbeca ici cialokĩtĩirwo security rĩ kana DCI atĩ makorwo na access KRA mahetwo access ya ati no mone M-Pesa yakwa ina mbeca cigana ni ta mũrĩmi mũnini urenda kũnjĩra mũrenda kũrora mbeca iria ndĩnamo mũroka go tax mũndũ ũhũtĩte so ũgakora hakuna hope gũtirĩ na hope tondu tha iria ũroka kuongerera taxes on social media na the young people social media nĩyo
hando haria turakora time ungi express uri ora feel about the nation kana rege gukiheana advice kana kuheana recommendation yaku about whatever we are going through and what you feel like the country should do. At the same time, the government is using the same platform to bring down. Yes, alafu urakora bado the young people ni mararuta wera na social media. There is this academic writing irahanika online, kuna biashara, they advertising their businesses online. Lakini ugakora taxes sirekirwo haria tungiona ciringi itu. So ugakora instead of the government empowering us economically nigotonina maratonina. Ro ithuĩ ta Mbeu Njĩthĩ tungigekira niki? Tungikiaga kuga ati maundu maya no nginya tucenjie thaici na thaici niki. Ugukora ni twarakarana ni tuga ro ithuĩ ni ithuĩ tugutongoria bururi tondu ngikora ni muremetwo gututongoria ri. Reke twetongorie. Goke hinde itu ndaigua fani muno ngiuga hinde itu tondu ona ithuĩ kwĩ hĩndĩ twaugaga na mwĩre wa baba acio matigane na airĩtu aitũ rĩu ndacokia gũkora ithuĩ nĩ ithuĩ wa baba no kiuria it's a matter of time kiuria nĩ atĩrĩrĩ nĩguo ndĩrera yuthi ũrikane wĩthĩti kothi wĩthĩti kothi no hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ kuokire andũ megwĩtwo Aurengo na nguruvu yake ya Raila nao meitaga Young Tax nĩ nguruvu yetagwo Young Tax nĩ mathigitha Moi Moi arĩ president witũ wa kerĩ nĩ mathigitha Moi mũno ime Young Tax mamũthigitha ũũ atĩ twaiguaga meka mũkũnji mekũrĩa kũngĩ no Young Tax ino ni twahotaga kuona face tukamenya Orengo eho Raila eho ng'ani ucio ngeho nguruvu yenge yothe eho inyuĩrĩ Mũgambo wanyu kuigua atia tugakinya hatuge atirĩrĩ ino ni Gen Z acio Gen Z ahindio yetagwo Young Tax time yanyu rĩu mũretwo Gen Z nĩrĩ tukaikara tuigua atirĩrĩ ũrĩa nowe mũnene wao ũrĩa nowe sec gen wao kiama kiao kiretwo o Mike, ni he kindu kimwe ingĩamba gũkwĩra. Thaici, we are faceless, we are leaderless, but we are focused. We want to liberate our country. Tondu reke nyambe ngwĩre Mike Jenga, the moment wajia gũtampa na education, ni hĩndĩ wathukia bũrũri. Education and health, ni hĩndĩ wathukia bũrũri. University model, funding model, thaici ũngĩmĩrora ũrĩa hana mwana wa mũthĩni ndekuhota ku access gĩthomo kĩa university agikopiwa wewe mũthĩni agikowe mũthĩni we harĩa Tigoni agikowe mũthĩni we harĩa Turasha agikowe mũthĩni harĩa kũndũ gwĩtagwo Kanjuĩrĩ kana Mĩrangi-inĩ ĩna kana Ndarago Camata we ũrarĩ mawaru miaka ĩrĩ gũkandũ kuhota gũthomithia mwana waku not only university including the primary school Kibaki hĩndĩ ĩrĩa aingĩrire rĩ amekire sure atĩ mathomo no matuĩka free from primary secondary apart from rege part of university in fact let me surprise you Jenga niĩ ngĩthoma rĩ tũheagwo help ugekira nginya muciari shopping ni urahota guka guku gikomba ukagura turatu ugathie ukenderia arutwo wenzako kaingira kabiashara gaku ni urahota nginya kuiga PlayStation handu urona kanyamu gaku o muthenya thaici tanjira mwana student umwe we haria Jaikwat kana uri we kundu gwitagwo Masinde Muliro kuria ndari kana no ahote kuiga kabiashara gake aratinda mathimo muciĩ ngenda kuga atiriri a mundu ta mundu gwitwo Governor James Orengo andu acio ni magire thirikari ĩrĩa yarĩ ho ya Moi fiu na mokaga na ideas and ideology oria generation ino ya Gen Z ireka ungirora taru thirikari ya Moi ona twanjirie na hauga I'm a student of history urore thirikari ya mundu gwitwo Mubeberu uyu gwitwo Muthungu ndioragaga mutumia na ndioragaga youth na ciana haikuwa watoto na wamama thirikari ya Moi ĩrĩa yari very very brutal
ndioragaga youth ciana na atumia igira ya gibakina ya Uhuru no ino ya Kenya Kwanza iroraga youth our future ikoraga atumia. By the way, Mr. Jenga, na nyambe ndume condolences yakwa kwi mutumia uria urateire kana gake thiini wa police station thero na haha egwitwo Rwanyambo North Kinangop. Mutumia ara kana karakwi araragire na miscarriage thiini wa cell na ni arauga please help me kai o mundu wathire ku simply because you want to tamper with these young people niguo ohote kumakoroga we wiki uri ogweka. Reke nyambe njire thirikari ino iho power ni thiraga kuragwo tumira kirauni kiria wena kio riri ki haha iguru no kiagwo ogwo gitweka ifati nene wathira. 2027 nimeuria tiriri uri ithu tureka ri ithu twekwo ogwo ri tukaigwa atia riria ndiranyanyasa mwananchi wa kawaida ri riria ndiroraga mwana wake ri. In fact ni ndirikana he mutumia wathire offices ya health agithie ko demonstrate me atumia iganona tondu shana shina show icio stieruta wira. The following day mutumia ucio ari Kenya akigirwo. Haya ukona ringi taru ni ndandika social media ne ndauga atiriri thirikari ino ri ino ni budget ni ya 4.2 trillion ino ni akorwo iguru muno ugi compare na Eastern Africa countries. Ithui Kenyans niki kiratuma tuthie iguru tukimenyaga ithui tuhuritie mathire maria marakome murigo hari ithui na ginya thiri ucio nduri rakorwo nduri wekirwo into a public so that we can audit tumenya atiriri thiri uturi hagari ni wa mai kana ni wa maheni. In fact muthenya ungi ni ndira suggest atiriri as a young people ithui gikona ithui 70% over the population of Republic of Kenya tutirutirwo pay bill o mundu atuma 10 thiri uturihe turatinda tukirwo turariha thiri ni thiri wa ndu turariha ni tutumira thirikari no ya William Ruto ni thondeke pay bill o mundu ni akuruta igana riake. I'm very sure ayuthi ta milioni 10 uguo tuko tukirite thiri uyu but siru how no ndauga atiri mureja maundu mekwa instantly instantly todo a create pay bill hatire na gotina undo thiini wa watho thiini wa watho o wena makinya mate no nginya no ahote gwika uguo ndangihota on the president ogwe president. But the other thing then Daki karage uria ni atiriri woga mwe faceless woga mwe leaderless ndiria gugetano Lucy gwetano kuro kayoyo you heard boto ina ria ngaigwa kayoyo ka Jesu agetana riu kaka kungihurwo kayoyo riu kayoyo kahurwo ri kero atiriri sawa twe sorry we are very sorry turonie mutongoria wa bururi ha kirugama muthenya umwe arauga we are sorry angikorwo ndanauga haria tumuhiteirie araugire angikorwo ni tumuhiteirie then riria gugetanwo kwirwo atiri moine ahota kuga atiri haya gite Raila na andu acio othe mere magiuke maikare haha manjire ni atia marenda inywe mugeka atia no kaumira you faceless, you are leaderless. Who will represent you? Ni ngiuga atiriri kiria njui ndikunyitana na uria my colleague haha arauga tondu ni ngiuga kindu kiria tuigite metha-ini it's that we are tribeless. Ni ndirarora mundu uyu ni mugikuyu kana ni mujaruo kana ni mubaruya no kiria njui kiratunyitithania ni ati ithuothe twi yuthi na maundu maya mothe maratu affect turi othe. So thaici ona maundu maria meguku ground ni ati kwina ikundi nyingi muno ciraumira cia yuthi makageria kuga ithuĩ nĩ ithuĩ rĩu turenda guthondeka kiama kia yuthi kiria turi heanaga grievances cito kana challenges cito kana nĩ ithuĩ tũgũkũria na mbere no undu umwe andu mokite kumenya
na nindakena muno Ragui ni akora akihutiriria uhoro wa githomo ngwiciria ni tuku discuss uhoro ucio tondu no akiririkana Mike Dare in the national committee data co-chair wa the funding model na ona tutanathie muno nyambe njuge wira ni twarikirie no tutire twetwo ni munene wa bururi tuheane report iria twakamire up nayo na kiria tu advocate hau ni policies kana iendekereria iria twandikire hau ni indo towe tungikira githomo-ini kana in the education sector githomo gigukorwo kinya kibeta no riu haria turi thaici turerwo ati maratathi maigeranio magakorwo riu mbeca cikiuma kiria mihuko-ini ya ciari na thaici urona nginya mbeca iria cialoketeirwo githomo ngai yuri atiriri tariki gia cendire hindi ya Kibaki na tha iria turi thaici Kibaki our president ahotaga atia githomo gikorwo free Kenya no na thaici ati muciari arariha 100,000 gukorwo mwana wake agika medicine kana course iri ingi university so kuna ikundi nyingi muno cia youth cieyumiritie na nie am part of them na nginya ne turakena muno ni atongoria aria turakora ringi ni moya mundu munini ni mambiriria kumu empower na kindu kiria thirikari thaici iretigira muno ni ruriri ruru turi tondu we are very educated andu orona guku street-ini tia kegu kana ti andu matari na mutwe urona ati ndukone mundu ekeranitie oro uguo kana ena tucwire tuhana ati wecirie mundu ucio ti muthomu andu acio mena githomo and they know what is right for them they know their rights ni moyo uria gubatie guthie na mbere na nikio twi street-ini because ni turamenya kiria turenda tariu kuma maandamano mekwo of late ni ukoretwo kiona andu aingi muno ni meyumiritie Mbeu Njĩthĩ makauga ni mekugira MP ni mekugira governor ni mekugira MCAs gitumi niki it's because they know their worth yes they know their worth na ikundi ci turakama up nacio ni cia kuonania ati no tukorwo tu ikundi nyingi muno but the goal is one the aim is one ati turenda bururi uyu witu kuukombora kuma haria turi very many revolutions have happened ta hindi iria tutari independent hindi yo ni turaririkana Ajuri Ncheke na aria makire hau kabere ni mageragia muno revolution negeke kana tugikorwo twi an independent country na thaici revolution iri rathie na mbere ingiuga it's an economical revolution because urakora kiria kiracungiriria maundu maya mothe ni ati andu matire na kindu mihuko-ini yao trust me Mike if the country kana mundu no ahote ta thaici turuga ati GDP ni yongererekete ukarigwa atiriri that is what is on the papers but warora ground we can't feel it tutira feel because urakora ate nginya marauga ate inflation ni cokete thi hena ngurani ya thie supermarket gore mutu wa ngima ona ringi ni tuge ni ciringi 50 but I don't have that 50 bob to pay for that unga that is the difference urakora eho thaici okuona indo ni cicukite but mundu ndari na mbeca ciake muhuko so tutingiuga te economy ni njega because economy ukumenya na andu aria me ground like are you able to afford this thing ona korwo ni ikomikana ni kingori do you have that 5 bob do you have that 10 bob to afford that thing so tutire faceless and the time is coming maundu mothe no pole pole thaici ndirona ni twarikia mwaka mugima kuma hindi ria maandamano mekikire tondu it was on was it 25th of July we are almost 1 month to 1 year next week ni mukinyia mwaka mugima yes na next week bado torio street ni on date 25th so urakora it's now 1 year tutoire street ni but kona ndo maikarete handu kona ndo marathie street ni agene go ikara thi makirora strategy and I can tell you for sure by the time December akinya gugakorwo na political party ya the young people na andu aria othe turi anini tondu ona nie ni ukiwe ni ndirathi haria Murang'a gwitia giti no ni tukumenya ni kiriko it's because we want to rebellate this country na ithwe tutirenda na ndirenda makwira aciari aitu ndironire ta guku mwena wa Rift Valley a Oscar Sudi marathire kuhengera andu motorbikes na lemono wa Mount Kenya turoka tukaheo boso na noe na mishe ya arafu riu karigwa atiriri but the youth ni towe kwena tokenism na hena andu aria me genuine because a genuine person ndoguka uhengere mundu uria araheo motoka yeyo arakenewi kana family yake what about the larger population mundu uria roka kaheo boso icio ciramuteithia muthenya umwe kana iri hindi iria thirikari ino yaingiraga yaugaga ati ne ya mama boga agane ya andu anduthi na maundu macio mangi mothe sawa na tukimathura what happened hindi ni twaheirwo mbeca
magana meri magana matano anga mukirwo atia ikundine mukihengerwo mbeca but after thirikari eno yaingira ri thaisi wina ki what can you afford so it's about andu othe mecirie horo uyu ni mukuheo nduthi thaisi ni tukuheo mboco icio ni mukwirwo ni mukureherwa ngathukuru ni muguthondekerwa maundu maya mothe lakini sisi as the young people we want to see actions tikwirirwo ni ndirenda mundu uri aroka ngona ni akathukuru na ni ateithia andu ingi ndirenda mundu uri agoka ngona ni introduce a certain idea na andu anini ni mandikwo wira so this government and the people themselves reke tutwike andu open minded oya mbeca urie lakini just know we urenda atia tondu tugutura tuheagwo mbeca the young people ni twonire ta Casmuel hindi yo ya maandamano agishine na agitwo thirikari-ini atigire andu ake ku ukite ru haria ho no na ndathi ngiandika to point ha ru waikira haria ho haria haitagwo nga ta hindeke bwe twabe twikirie tondenda kuria atiriri haya hena kadeno gitwo Murara akiajia gutuonia maundu guku na kuria riri ringi tutiramuona yes Kasamueli nake no ocio Murako nake muno maandamano-ini kuria yes riri ringi ri aretwo metha-ini ane ogituiku ndika keigana atia araingira mwena uri ungi ha unity yanyu ni hodenda tuikare thi twaranirie na twacoka ri ndenda wambe unjire atiriri Ragoi unjire we ni uraikara we coach ni uraikara na yuthi ya kwanyu irenda atia yes we na yuthi ya kwanyu Muranga Muranga kwanyu ndona gucenjetie muno nona murai na kiria kigomano kinene muno ni last week yes yuthi ya kwanyu na irenda atia get umuthi tuma tukoro na mundu witwo George Matiang'i akano akuria kabete ni kota tana utaguka lakini tukwenda kumenya yuthi ayo nake nayo yakabeteri irenda atia yuthi yakwa mundu gwitwo Oscar Sudi irenda ganduthi na ithei no ni marane geiro ithei na gucie mari ya chips muno marahiro macini nyingi muno cia kuruga waru na nginya macini cia gwacohia so we need to know yuthi irenda atia ndakuja nginya shati riu niguo twariririe ndeto ici tumenye ni nako igire inyanya niyo namba itu ya SMS please twandikire njira wetagwo atia we wa miaka igana na kwanyu niku na murenda atia inyu mwita yuthi akuria muri ndona guku kunge thiini andu mandumeire Steve Jona santi sana akauga Mike Jenga the reality is usual rhythm of betrayal of untold progressive in uncertainty escalating tension relatively to nurture tribulated episodes. Santi sana Gladys akawa people should stop using their power in the wrong way. We are all humans and the police in action should be punished kabisa. Steve Jona akawa unasoma unakosa kazi unauza mask wanakuua toikerie soke kaida atare konene. With your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Gutwiro kwa Dedan Kimathi muthako wa Ngugi wa Thiong'o na Michere Mugo niuroka kuria Kenya National Theatre ugithakwo kuma tariki 19 nginya tariki 29 mweri wa gatandatu
gũra tigiti mũciĩ wa View Tickets. Ruiru Mabati Factory, kambuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Mone njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩtũcreatĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩtũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ arũgamia mũtũrĩre-inĩ. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morphix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asanti sana inyuothe mũratwandĩkĩra SMS yanyu. Ririkana SMS namba itũ ya SMS nĩ 2288. Ndĩrenda ũnyandĩkĩre SMS ũnjĩre kwanyu nĩkũ, wĩtagwo atĩa, wĩna mĩaka igana, na nĩ atĩa inyuĩ mũrenda mwĩta Mbeu Njĩthĩ. Haha rĩu ndĩrenda tu Mbeu Njĩthĩ makorwo makĩndũmĩra SMS yao. Njĩra wĩtagwo atĩa, wĩna mĩaka igana, ũratwĩrora wĩkũ, na nĩ maũndũ marĩkũ inyuĩ mũngĩenda Mbeu Njĩthĩ ya kũrĩa mũrĩ. Ndĩrona haha kĩnjĩra the police made an oath to protect citizens, but instead they are now even breaking the commandment. There is no humanity at all. Akauga, God have mercy on our nation. Huyo ge nake aleto Jane Wamboi akauga, thank you very much for bringing those young people to represent us. We want unity. We want to have a face. We want to have our own. Akauga marenda ngari yao ya kumatwara ithurano-inĩ. Tarĩu nĩ ũkũrũgama ndikana na nĩ ũrenda kũrũgama, nĩ kũmaanisha tarĩu inyuothe mũngĩrwo DCP kana Jubilee kana kĩama gĩkĩ kĩa mũndũ gwĩtwo Martha Karũa PLP. Yeah. PLP. PIP. PLP. Ni PLP. People's Liberation Party. Ndikirikana tukĩrĩ ona Kenya ni People Liberation. Wacenjirie. Kari kuori. I'm the acting secretary general wa PLP Nyandarua County. Acting secretary general. Yes. Mwagĩte gũkorwo na kĩama kĩanyu nĩkĩ? Handũ ha kũingĩra kĩama kĩraki mwakorire gĩakĩtwo gicenjetie marĩtwa na thura maita maigana ũguo. Mũkĩre rĩu mũhano ũguo mwĩna Lucy na arĩa angĩ. Muge atĩrĩ na Matiang'i ta ũcio uma oke haha mũthenya ũmũthĩ. Nĩguo. Tawo George Matiang'i wa kũrĩa Kabete. Muge atĩrĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩama gitũ gĩtagwo Young Liberation Party. Na tũgũthiĩ ng'ania witũ no. You get? Nĩguo. But still urikane mũraingĩra o ciama ciana rĩu PLP. Nĩguo. Nĩ kĩa Martha. Martha angĩũkĩra auge rĩu we he andũ angĩ auma na bata nao tiwe. No athiĩ. Haha atĩa. Jega, nyambe he point ngwendaga kũ-deliver before nĩguo njoke kĩũria kĩu gĩaku. Nyambe njuge atĩrĩrĩ, young people nĩtũbatiĩ we open our third eye. Tũtarũ ũngĩrora gĩcanjama kĩrĩa kĩrarĩ gũkũ ira rĩ, amwe mararĩhĩtwo moke ma protect
aria tuonie na miyuthi na muyuthi biu agoka na muthi guka kuringa muiretu utari ukuite thimo mai na federa koguo ithuĩ wana youth tafadhali niguo twihokeke na niguo tuonekane ati twina utongoria na ni turenda ku liberate bũrũri ũyũ witũ. We must open our third eye. Number 2, he pointi Vice President haha agwetire uhoro wa kuheo nduthi na kuheo mboco. Nyambe njire andu kana nyambe njire andu a Kirima, and especially wana youth a Kirima. Mubunge athuragirwo mawira matatu: ku represent, ku oversight na ku registrate, guthie guthondeka watho. The moment wacagura mundu kagege, tafadhali agithie bunge ino ya National Assembly. In fact itareke inde mwira mahinya tha ici thini wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya me thini wa National Assembly na thini wa Senate. Tondu ona budget ithia gatorwo National Assembly, finance bill igutwarwo National Assembly. Koguo tugithurana 2027, tafadhali ndukae kuthii kuthurana ati mundu uyu agatwathomaga nake aba uthuthurie mundu ucio ena utongoria thiini wake ni akahota kurugama bunge akadeliver. Tondu nituonete eta kuria gwitu Nyandarua kwina bunge mathurirwo since they were elected matire maria bunge wakigirire ki bunge na we wotwa guthurire wita mo bunge. In fact he handu hagakinya mo bunge tuwa guthondeka bara, mo bunge tuwa kuheana basari, mo bunge no waguthie guthondeka watho ko to represent na gwika maundu maria me thiini wa bunge. Njoke haha he uhoro wa kiama na uhoro wa Mbeu Njĩthĩ. Ni he kindu kimwe ndera wana youth, ni wega we affiliate ourselves with political parties. Na he kindu kimwe Michael Njenga ni ngwenda unyite. Ithuĩ wana youth ri wa mbere guthondeka the process ya guthondeka political party ni process nene muno. Guthie magotini, guthie kuheo colors, guthie gwika atia. Riu ni tani ri ndajoinire Martha Wangari wa Karua na ni undu wa merit na mirugamo yake kuringana na Martha Karua uria we atetagira. In fact ithareke ngwire Michael Njenga na ni nyonaga ndiahitirie ku join Martha Wangari wa Karua. She is only woman, she is only lady who have anyitithanetie Eastern Africa yothe akamitua kindu kimwe. Ginya wa Tanzania thaici mena mitiririko yao ni mabitie kumenya rights ciao. Waganda kuria Museveni ahinyiririe bũrũri ũcio miaka mingi ona one majitie kumenya aya koguo we have our constitutional right na because our constitutional rights cirarehwo ni foreigner mutumia kuma bũrũri wa Kenya. The same na nikyo wonire Samia Suluhu akianjia kuga ati angatumiona mtiririko sijui what ni kumenya ni ahutio haria ho. Nyingire hora guthondeka kiama niho ngugaga ithuĩ wana youth guthondeka kiama gitu sometimes ni kirathi gaturehera bitika. Ugakorwo atiriri ni urafatara mbeca, ni urafatara mbeca cia ku brand kiama kiu, ni urafatara mbeca cia ku register kiama kiu, na ni urafatara mbeca bado cia ku merchandise kiama kiu. I want to give you a good example. DCP haria ikinyete ni undu wa kindu kimwe. When Rigathi Gachagua was impeached as a second deputy president of the Republic of Kenya, ni ahuipire emotions cia andu ingi. Na huipu emotions cia andu icio ingiri. Some of them ni elected leaders. You cannot ignore mundu muthure. In fact ni taru capacity yako igithie ona hetwo gite kia SG Nyandarua na MCA ena capacity nene muno. Tondu ena andu aria mamumite thutha. Ungirota MCA othe a Nyandarua marauga me DCP, marauga skiza ground. Ungirora Mount Kenya kwa ujumla including nginya kuria kundu gwitwo Tharaka-Nithi o marauga skiza ground. Na kuku Rigathi ena abunge ena maseneta athure. So igako easier kuriwe kugia na mbia cia kwanjiriria kiama.
ithuĩ twĩ ta Mbeu Njĩthĩ niĩ no ndĩmwĩhoe rorai ciama iria sina misingi ya guteithia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya no ti kĩama atĩ tondũ nĩ werwo atĩ anga kĩama gĩkĩ rĩ nĩ kĩa so and so kĩu nĩkĩo ũbatiĩ gũbuata nĩ twambe itũrore rĩrĩ policy ideas agenda cia kĩama kĩu rĩ ciauga atĩa ta rĩu Martha Wangari wa Karũa rĩ ũcio nĩ mũtumia wĩrũgamagia na mũrũgamo wake and I'm very sure if kwĩ mũtumia ũgatha bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na akizingatia uhoro wa Mbeu Njĩthĩ ithuĩ ta rĩu ngĩrora Secretary General wa PLP National Secretary General Asha nĩ mũirĩtu na nĩ mũyuthi an advocate of a high court mũyuthi mũnini mũno in fact ona ndigwĩciria nĩ akinyĩtie 30 years ũngĩthiĩ county nyingĩ Martha Wangari wa Karũa arehokera ithuĩ wana youth to nĩ aramenya ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna capability na ya convince aciari aitũ na andũ aitũ uhoro wa kĩama koguo ni ngona ithuĩ Mbeu Njĩthĩ gũthondeka kĩama nĩ harathiĩ hakarehe thĩna tarora Morara Kĩmbaco arekaga wega mũno akĩinject agathiũrũrũka agatuonia maũndũ mega mũno na tũkamũsupport but when it comes to twanjie gũcanga uhoro wa kĩama that's where we drew our line. Why? Tondu ithuĩ na ithuĩ tuonaga atĩrĩrĩ wanjĩra ruta ciringi 10 ruta ciringi 5 nĩ kũnjioranjia na ti kuona nĩ maũndũ marĩa makoretwo ho ona nĩ wonaga andũ aingĩ gũkũ nĩ macambagio we wĩkaga ũũ nĩ gũkoni ũratũkoni thikũ ici ona nĩ ũrona mũndũ ahaki line yaku akanjia kũhoya mbia nacio nayo na nĩ mũyuthi mwenzako so ithuĩ gũthondeka kĩama nĩ twambe ithuĩ affiliate na ciama iria ciĩkuo ciama iria cirauga ithuĩ lengo itũ nĩ kũliberate bũrũri witũ wa Kenya nĩ gũkomba bũrũri witũ wa Kenya at least economy icoke harĩa yarĩ mathomo macoke harĩa Mwai wa Kibaki amatigĩte mena Uhuru wa Muigai wa Kenyatta health harĩa atigĩtwo nĩ Kibaki na Muigai na Uhuru Muigai wa Kenyatta na nĩguo to accomplish Vision 2030. But if we will continue with this Kenya Kwanza, ndĩrakwĩra bũrũri witũ nĩ gũthira ũrathira na nĩ kũhũrwo kahũrĩrwo ngengere o mũndũ akatinĩrio gacunjĩ gake ajipe shughuli kĩama na nĩ wega inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtũtũmĩra SMS yanyu kauga hi Mike, I'm Nick from Dagoretti. I'm 18 years old. We need our rights as youth and we now viongozi wajibike. Hi, I'm Ruth from Muranga. What I want to say is that government should stop abductions and violence to young people. Asante sana. Morning everyone. Mimi ni Kim kutoka Muranga. I'm 26 years old. Na vile tunataka kama majenzi tupewe huu uongozi. Philip aged 30 kuma Muranga na Muranga gosi ado nimetumete muno kangango kodweta ko kangango Mbeu Njĩthĩ ni evati emenye ate ni marakumia uge wao muno ni marakumia uge wao muno no makari ni marakumia uge wao muno no makariganirwo haha niho uge wa Ngai na meciria make iravatarikana muno mere atiriri no mahote maundu mothe metikire kumatha Ngai na mamumenyithie undu uria marenda. Asante sana. I'm Brian Mwenda, 18 years old. There are no jobs to do. I'm from Nanyuki. Uginaka kauga hi, I'm Hilda. I'm 24 years old, a youth. I think for now, we are supposed to think a plan and then act. Compose ourselves, our anger, our pain, our disappointment as our strength. Since the government talks a lot, as youth, we need to act strategically. Gadhoni, miaka 22, kama tuko na kazi, hatuwezi andamana. Nasiogia kauga, and tunataka sana MPs. Majenzi rikana no tutumire domera SMS igere inya ni namba itu SMS jira wetagwo kwanyu ni kowe na miaka igana na ni atia murenda mweta yuthi ni atia murenda kuigua na igwa aigeo marauga gutire mawira aciange makauga kotwe na mawira na tutigire streets icio niguo mwa arauga na dakoro doria PLP
DCP we kiama kia Wiper Jubilee na ni drone ni racokeirio riu matamu pio mundu gwitwo President Kenyatta ni aracokeirio kiama giake but ciama ici ciothe ri ni cia andu kiumbe na toguo wauga yuthi mutire na mayo na hinya wa ukorwo mugicokanirira ukorwo mwina kiama kianyu mutikuona ta mugucoka nyinge muoyo muingire ciama ici mucoke mwirweterera indi tukamunominate ya wirwa tire Lucy korera oguo we wavata muno ni tugakunominate yet aria mabwenyenya me iguru nio magathie nao gwitwara kuria magiro ni gwitwara mugwikatia nikio uhoro wa leaderless uhoro wa faceless uhoro wa partyless nini urathenia muno no ni drake na muno ria ndaigo mukiuga to a tribeless that is fantastic igana kuigana how that is the most ucio ni uhoro uria wavata muno ha hangi atia nyabe njuge ni ukuretie kiuria ta youth turenda atia as the youth we want accountability ni turenda thirikari turamenya ta budget ino ni ya heo o sector ni ya heo besa ciganona besa icio kwaria o mari cirathie gwika atia number 1 we want accountability number 2 turenda thirikari ira to empower na tiko to oppress toruta taxes icio cirehetwo thiini wa social media na kwi mundu wa biashara nini icio tigo twaka tiratwaka nego tonina ciratonina turenda thirikari iratuhengera a good working environment handu ati ruta irandu othe Nairobi marahingite mawira mao gutire mundu urathire wira no uri urathie insecure because ndaramenya uria biashara yake eguthie we want a government iratuhengera a good working environment thirikari taru tuiguaga munene wa bururi agitwira ati mutia apply mawira nja wa bururi tukarigwa atiriri kene president wa Kenya kendathi akaruga meja wa bururi tukireherwo munene uria ego turehera mawira mundu president eko generate mawira for the young people president wa Jamaica riu ri aratwira tuthie tugethe mawira nja kana bururi macio ri mena president mao na hena uria mekite maka generate wira tariki o mekite magakorwo na wira nginya magethaga workers from outside their countries like you see we need to learn from other countries nyonaga agithie China mare Japan anganetwaririo horo wake reke athie learn those techniques asirehe Kenya no tigwetwira ati tuthie tuka apply nja wa bururi riu hau hakinya hau ni tukuigwa ta tukuremwo tondu keti president wa nja wa bururi kene wa guku something else turenda thirikari iratu empower in all sectors education sector daisi to ICU education sector the ICU hatiri undu rathie na mbere in the next few years gutigokoro na mathomo marathie na mbere ukuona ndo ni mambiriria go take drugs because of depression do githoma you can't afford school fees do gi afford besa cia kugura maratathi maigeranio gutire handu turathie in businesses the taxes ni ciekirwo uhoro wa biashara ini kana kuria turathukuma social media and the others biashara erorete nako sector ya biashara erorete nako so how youth ate gukorwo twiciamaine kana nitugoka kurugwo sisi number 1 we want a government or a party area turona already they are embracing us sisi when you are joining a party tutira join tukorwo follower we are joining for us to be the leaders and for example no jugio horo wa DCP we are very proud of this lady the national chairperson DCP Youth League that is Wanjiko Thega she's very young she's barely actually 40 or 35 she's a young person but we can see at least she's the chairperson wa Kenya ngima so nie data muiretu munini ndarora ngona muiretu tocio hetwo gite kiu kinene oguo ri juzi ametuita a meeting and she was asking us what do you want as the young people like we want these discussions we don't want to be followers turada ibwe na ibwe tokorwo twi hau the moment dona moyuthi mwanzagu niekirwo hau I cannot start building trust tonire that it was until tumerire tugithie street ni tukiuga we want to be included in these things neguo our president oire the PS ni CS wa water a young person akimwikira thirikari ni so were it not for the maandamano mundu cio young dangiekirirwo thirikari ni at least juzi we've seen the PS youth Fikirini Jacobs he's a youth amewekwa kwa hiyo kiti yes from coast region amewekwa hapo but imagine we can only notice 2, 3, 4 people
wamekwa hapo, yet we are the largest population in Kenya. Ndukariganirwo hau. So we want a party that turona no tukinyeria tongoreito raithi, turona ate ni ithwe twituruini ici. We don't want to see a government that it is headed by mundu fulani ena miaka 60, oyo ungi secretary general ena miaka 80, oyo ungi nake ena miaka 40. No, we want to be the ones occupying these spaces. So tanie dena mwihoko munene na DCP, because in all talks cia Rigathi wa Gachagua no iguaga akiuga Mbeu Njĩthĩ Gen Z, Mbeu Njĩthĩ Gen Z, and we can see at least there are some efforts to empowering us. Na atuetaga our daughters, my sons. Like we can feel like we have a home. No rere mundu aratueta criminals akiugaga andu aria me street ni ati ni andu nginya ati matari na mutwe mwega ati ni tutete Mbau. That is not the way to go. I trust, like even when the budget ilikuwa inatengenezwa, there is no need of increasing taxes kana kuheana access ya fegi kana KRA kumahegera access ya go monitor, because they want to monitor us. I believe they should have behaved like a parent in such a way that ate dikuongerera taxes reke demo ni demo do inclusive dikuongerera taxes mona wa social media tondu ku neku andu ingi marekera biashara ciao na makona mbeca ciao. Urona andu makiendia nguo irato online, like a lot of things are happening, online trading, no ona. So ofatie kwaja ku reduce the taxes mwena ucio neguo ke tukoro na good environment ya kwendia indo iria twinacio na ya gutu empower. No ru hindi ria turathi na mbere na kuhinyiririo ai tutiraigwa wega. Actually I'm the chairperson wa DCP Comrades chapter. Ala, okay. Yes. I'm the DCP Comrades chapter. Na reason area turakamire na kiama giki ni kuona ati twina mundu tungita baba. Twina handu at least tungiuga twe mucii. Yes, and that is the motivation area twinayo. But the moment reu tokuona ni taturora njira, we cannot go that direction. Ni muragia na time na mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua mukaria mukaiturura ni njwisi anake ake eri a Ken na ni ndimoe ni muragia na time ati ni mugwikara thi mukaraniria nake na maruru manyu na moyaga manyu mukamunengereria. Yes, actually wiki eno irahetokire ndirari na turari office-ini ya DCP headquarters na secretary general etagwo Hezron. The same week ni twacemania na Wanjiku wa Thiga tukamwira maundu maria mekwo. Sometime back ni twathiete wa Munyoro, because we went and had a sit down with Rigathi tukimwira maya nimo maundu maria mekwo na nimo mara affect the comrades tondu rwithwe twakire mwena wa comrades. So after this aturirie atiriri, so what are the solutions? There are kwena unemployment, kwena accommodation hostels, they are very expensive. It is barely that a comrade no afford that meal in a day. What are the solutions? Like okona ni muraikara thi na mundu, and the discussion you are having is okay, these are the challenges. Togoka social media ine na kuga thirikari eno ti njega tondu gutire tutingia afford hostel, tutingia afford irio. What is the solution? Neto kuga na andu ni meguka ni megutu join, no hatire na solution. So currently we are trying to work on a mechanism, like how can we solve this problem, and it is from solving these problems ogokora regeneto come up with a certain project. Now that project of course ne refatara andu ako work in those projects. Yes, togiuga regene miyako tegeta ya hostels kana ku empower do university ogokora hena project ya come up nayo, and in that project ogokora andu igene megokorwo employed. So it's all about coming up with solutions. Sinetoroga twena utongoria muru. What is the solution as the young people? Thirikari yo yenyewe ni ria mwita inywe he handu taru Nyandarua kwanyu kana Murang'a ndiwe wega horo wa gwitu Kavete na Kiambu at large. Yes. But hari handu thirikari ria mwite kamwe na atiriri haya ithwe ni ithwe ene educator urari thiini wa kamiti ria irarora horo wa githomo. Recommendations yanyu ni mwaheire president na ni mwaririe nake ni muikaire nake thi mukimwira haha niho turona uhoro kiura. Yes, ni tuikarire thi because we were gazetted on 16th of September last year. Na twaheirwo wiki nyanya cia ku work on the report na ni twarikirie by January, but till now report twinayo moko-ini maitu ministry no tutire twetwo giikaro ni munene wa bururi tukirwo ni ndamwigire committee-ini
tondu ni mwakiugire the new funding model is not working kana ni rahinyiriria andu na tugikama up na recommendation na solutions nyingi muno njega Mike ono ngicithikiriria githomo ni gigukorwo ki much better nginya gukira uria kirari but tutire twetwo tukerwo atiriri rehe report iyo but the report is there yes because after twarekia riu mutigibatie guthie mu represent president mumwire twekire o ni undu wake na mumwerethe kira kindu then yahituka ri to gukihitukia you see and now it becomes a policy na niyo irehuthagirwo in the universities but tutire twagia na gikaro kiu it's now been 6 months ndali amwita tutire twetwo ruo karigwa atiriri September is approaching in the next 2 months ciana ni cigwitwo university ciguka kuriha mbeca nyingi o uria marihire last year na gitumi gia twandamane na tuthie street ine na twikirwo nginya committee ine no ni kurora uria tungirora sector ya githomo na ati tumimake ikorwo better na andu matikarihage school fees nyingi niguo at least tuhote ku afford irio niguo at least tuhote gukorwo nginya ni tura afford accommodation that is the hostels 6 months so far tutire twetwo in 2 months andu ni mekwambiriria kuingira university that is September intake turarigwa atiriri ni twathondekire uhoro wa education sector tutire twetwo andu mekuriha school fees atia yet Rigathi ni aramwita mukaria yes and already we are working on a mechanism ya solutions kuria PLP murango wa PLP ukoragwo open matha kila wakati o muthenya no nginya camanie na youth but he kindu kimwe ngwenda kwira vice president haha education ina gathina nuona policy ici no mechanism icio ciothe matwarire president ucio acioire ona ringi ndathomire akinengera Faruku ona tutire twatwara na mwatwara na tutikomanema akinengera wherever akinengera uria nengerio but make jenga tara Kenya mbengwire na haha andu ni tukwenda twicirie uhoro waho muno uhoro wa githomo tondu apa ko tutiathomire tutingire haha ndungihota ku debate utathomete ona ngiko tura debate na ruthiomi ruria twaciarirwo naruo ruria mami witu na baba witu maragia tareke ngurie jenga do you know policy maker ne waziri na ni uriwe uria ndiki gitumaga CS agithomo aingi maumaga na kuria na wacoka ukiuria atiriri o kuuri ndirigwire taru Kisii County kwina Central Bank do you understand kwino ku shukuru iria irahituka uiguage shukuru imwe uguo iranyita A8 gutirai na B gutirai na K andu othe ni mahitukite you know ndenda gukwira Kisii University ndio kano haya Kisii University ona ni hogwa na goka heto andu ingi muno heto intake ya Kisii University ni rakirite Kenyatta University ikahituka JKUAT ikahituka ya UN ni undu waki waziri niwe policy maker policy making yumaga kuri waziri we mwenyewe na niwe ora implement maundu maria mothe me sector ine ya githomo ni de wazirire na nikio hani ndirauga mulima tujipange reke tutigaye guthia oguo bwa handu Uhuru Muigai wa Kenyatta na matha ni matukanirie magitwira inyui murite tutia muiguire no ni ndake muiguire to ni ndake mwana wa Azimio ni gukuhenia to njani na matha wakarwa tene muno githomo mauti Kenya ni githiete giki thukaga fiu taruri thini wa Nyandarua ri ni hindi turaheirwo university Michael Jenga by the way na university yo ri in fact the first intake gako ya September you go the first intake university yo okay ni turagiririe ta wana youth a Nyandarua guteta ndiumo ni ndandikite marwa handu ngiuga university yo irathondekirwo iratwarwo na kuria Njororoko mwaka-ine wa Nyandarua na Laikipia now ni turageria ku insist thirikari imirehe all karau tondu ni university ona yoka apart from githomo economically itura riu ni rikuraga na tura decide he shukuru hau uguo haria Mike Jegene Junior wa Kinya all karau before kinyi hega town getagwo Captain opposite ugakora hena mugunda wa eka 50 no marauga before majiririe gwa kari mamitwana kuria gwa kari no rithu tura insist atiriri university no tondu o ithu
ngoro ya Nyandarua nĩ Orokarau nĩyo headquarter tukauga tondu hau uguo hena cukuru itagwo Salient cukuru yo ri from next year ne matige kuoya ciana na because this is a government institution they can sit down and decide within the locality hena cukuru nyingi cia high school ru university ni kurehwo hau kafteni na Orokarau ni gukura. It was just by the way, but githomo thiini wa Mount Kenya githi muno na ni tufatie ona ithuĩ wana youth we take our mantle to nginya ati muciari agutware kirathi to nginya ati urihirwo ni your guardian githomo kwina these short courses ugathie ugekaga kothi ka mieri 6 ukahota kwirihira ugacoka ugathie ugeka ka diploma ugacoka ugathie ugeka ka degree ugacoka so that we can drive away ulimu otoria mwanzilishi wa taifa mzee Jomo Kenyatta augire kindu kia mbere kwamba kuhurana nakio ni ulimu na gwi hedaike mwe heka undu ngoda kuuga tu uhoro wa guthurana ri ni githomo bado ni kira reflect ni hau ni hodi leke 2027 tugithurana twambe twikire kindu twitaga education qualifications tondu ndungigithie mundu wa form 2 kana wa form 4 mathie maka argue na babu wino mundu wina degree 5 cia law ikiraga koma hau ni ndenda tucoke thiini wa kindu gigwitwo githomo na most probably thiini wa kwanja ona kundu gugwitwo Mount Kenya githomo ni tukora muno horo wa githomo na no tuhutirie tu hanini recommendations igire ithatu iria mwaheanire iria murona nicio cigutuma githomo thiini wa bururi uyu igicenjie ndenda tuikirie o hanini twicoka tugucoka tuerere hau thiini wa orocio wa githomo mwashizia arauga shida hawa ma leaders wa youth ni hawataki ku walk as a movement some just want to walk and eat with old recycled leaders that we have. We need a new bunch of leaders with new ideas. Hizi mzee is no usio kinake kauga ndona mundu urauga Kibira Francis akauga mbele iko sawa. Asante sana Jotham Idhagu gadho nyingi muno Lucas Muigai. Accountability starts by understanding the level of payment each leader should be paid. You cannot pay a worker more money than the CEO and expect change. Asante sana igire inyanya ni namba yetu ya SMS nyuothe murato irorera kule thiini wa YouTube thina mbere na ukuru mukiaraniria na ithe tuikirie soke kaida atari kunene. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. I was impeached through Parliament for doing the right thing. I was touching people in high office in government. And so because I had refused to join them, then it was time for me to be taught a few lessons in life. Be comfortable knowing that as a leader, you must not have all the answers. I'm engaging with people of Nyandarua quite actively, and I'm listening. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
ni uretha thukuru munene na mwega makiria ukathika Institute of Business Studies omuthi ukothomithio kothi cia engineering, business studies, journalism, accountancy, ICT, health and social sciences, cosmetology, fashion and interior design, hospitality, tourism, driving na kothi cia ihinda ikuhi. Goko Tips College ni makiria ya kothi. Goko nikuo ugaceru ucemanagia na mieke. Intake no irathie na mbere. Tips College, the highway to future success. Murega, jitagwo Peter Gichuki, Chairman Top Killers Kenya. We na matanya ma kugura buroti. Ririkana mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu na ni ubatie gukorwo na ubaciriri munene muno wa haria uraigithia. Na nikio woka guku Top Care tukunyitaga ugeni wega, tugaguthikiriria na tugagutariria mitaratara iyo batarite kuhuthira ukigura mugunda. Wacagura mugunda guku gwa Top Care no rute deposit ni tugwitikagiria gwaka icio ingi urihage wi gwaku taya makete guku gwitu. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai kana utuhurire thimu namba 0708 000 999. My dog, G-Dog, I got you, man. I know you're trying to hit me up, right? But the thing is, right, I'm kind of busy at the moment. You know what I mean? Just hold your horses for a minute. Once I'm done with what I'm doing, I'm definitely going to hit you up. You know what I mean? So what you do, take a chill pill, get some fresh air, relieve your lungs, and just hold back for a minute, man. I will hit you up as soon as I'm good, all right? I will answer your call and hit you back as soon as possible. So take a chill pill and relax, my G. I got you. Chill for a dog. Dial *811*500# to get Take a Chill Pill as your skiza tune. Gatho nyingi muno ni guthi na mbere na wikarania na ithuĩ twaingira hau hetagwo ha gutiri ha. Hi Njenga, I'm Lena, I'm 25 from Kirinyaga. All we want is peace, unity, jobs and liberated nation. Acha turudi mahali tulikuwa tukiwa lower classes, that is kila mtu akona pesa mfukoni. Hi Mike, I'm Timothy Kimani from Getanyadaro County. Say hi to those Gen Z. But just a reminder that we as Gen Z, we are not in any political party for now. We need change in our country. We are tired of everything in this government. Santi sana mudo weto Timothy. Wawerura goi unasema vijana na soka kauga vijana hawana pesa ya kuandikisha chama. Togwekate akoria usoka guthi atia. Naitwa Nixon kutoka Thika. Sisi kama Gen Z tunataka government ya government itoke yote na wajue raundi hii sio kama 2022. Hatutaenda hatukuenda kuvote this time. Gen Z ambaye hana kura tutamshughulikia muwe kura na ndio kana mwangi mukirikanagia ndo oro akuya kura. Akauga at 2027 no ginyagia ado maigire. Your time is over. Alera thirikari iria eho, no tribalism and no tribalism and one term. Moto erasio cia one term tugithianga. Hi Mike, I'm Diana, I'm 24 years. We really need good youth leaders to lead the youth and nation at large, but I'm worried about these youths as the bigger percentage is just there for fame. It's shocking. I had some youths complaining that they were not featured in the BBC documentary, meaning most are not genuine. They are not united and only want things done as they wish. It's almost as if they are putting up a front. No, na Gen Z ariageno marona. Hi, Abdik from Dagoretia 18. We need our rights as youths. Isio oyo gushiria negomethomete hau kabere. Igire inya jira wita gwatia wina miaka igana Gen Z uratwirora kumako na neatia mukoro mukienda. Kivira kauga Lucy akauga Lucy naona mbele uko na future kubwa sana. Kaleke Musyoka, thank you Lucy, uko sawa. Activist Kolo akauga hello,
Dona Karuse ndamenya Muranga iko sawa. Asante sana inyuothe murathi na mbere na gutwandikira. Ndenda tucoke haria ha githomo turore tuhaniha ndungu kwirite urugame hanini githomo be hau kabere hede ya Moi he handu hakinyire, and especially Mugikuyu akimena githomo na Mugikuyu kinya andu akimena githomo taru kuria gwitu toiguaga andu makiuga ona ng'ania ri ndathire thukuru na nona uria hana atongire ni nona uria atongire gwitu he athuri maritwa mao manjetie na kei mari atano makauga ng'ania ndathire thukuru nona uria hana, so ka generation flani ka our elder brothers amwe makirega thukuru. Yes. So macongiriro ni tumonaga to date turakinya handu haria hena generation egokinya still riweno ino turona haha irege thukuru. Inywe Gen Z mwe haha na liberation ino yothe mwinayo tondu kivaki okirire muthenya umwe akiuga rucio andu maroke thukuru. So people went to school. Yes. And albeit ati kana mundu akinyire form 4 kana athire haria athire mundu ucio ena basic education. Right now basic education ni rora ni ona andu marairo mairihire ginya kireke yao ugathi ugakora intake ni gwite andu aria maraingira mathukuru thie Muranga kwanyu thie kuria kungi thie urore wone intake ya ciana ni thiuthi fio gukira hau kabere what mugwikate inywe go push for this education moment. So Lucy neto ukaha otwere ndukahutie to ne njwe recommendation mutikire muraneana niguo tukana yero ri ni gutwira tumeciria maku we ni ati urona githomo kingikika. David tukenjena Mike Jengatara Kinyambe ngwire kaundu kamwe nini ngoretwo ndina youth kahinda we. In fact, I want to surprise you. Nini coach thini wa Nyandarua uri ukoragwo na maratathi gikiro gia CAFC thini wa Nyandarua ringi turi eri. Well done. Na noni thini wa Nyandarua ndira coachete timu ya KMTC mufira wa iritu magakinya ginya national, so I interact with them. Hi, then Nyandarua High nidamikinyitie regional Nyandarua High no wa ikarania na ciana icio and especially Mount Kenya ndukuigua Wanjiko, ndukuigua Kamau, ndukuigua K, uraigua ciana kuma kundu kungi. That's a national school. Then twina KMTC ndukuigua andu agwitu daikia maitho kabiru taru thini wa Nyandarua ri thini wa constituency ya Olokalao na constituency ya Gifeferi ithu ni ithu turai na iria nyinge muno urathi ugakora shukuru na reke ndiga kimigwetari to ndoku matiga kimene ukaigua shukuru wa high school urari na E47 shukuru ucio ngi wa Olokalao itekugweta urari na yani ati mundu uri urahitukite muno aina D minor icio ingi ciothe ni E. So he kaundu karathi na ha nigucoka bado hari aciari ni wega ona aciari aitu riria ithue mwatutwara cukuru fuaterera ini ate turathi gwika tondu thini wa Mount Kenya githomo githi then na noho njugire na ngutura insista gogu taru ithue kiama gia PLP ni tura insist muno wana youth because ithue ni ithue twina ma degree ithue ni ithue twina ma diploma na certificate cio cia mathomo ni tukuheana avenue tondu bunge tutirenda mundu ugathie ati no gutoroira ati mundu ucio ndari aria bunge since aigerire na angethie ku debate ndangihota ku debate na wenzake ungicompare Western na Nyanza na Mount Kenya andu acio make debate nuna hena ka tofauti kidogo tuka insist we reke tukarora merit wa mbere qualification ya mbere ni githomo. Then after that ni ate wikaga ground kuri awana youth acio thomuri ni ate muteithanagia nao. How do you interact with them? Because you will get the problem then uguthi ucia prifti usitware bunge uthi ukamatetere no thini wa Mount Kenya githomo gitangirorwo
na tariu guo gwatuka tariu in fact ndiraroga finance bill gino ya mwaka wa 2025-2026 irauga education materials ni kuongererwo tax ha kindu ta agriculture matumbe ni mara shift from 16% to exempt ukarora atiriri indo ici ni kugia goro gukira uria ire thaici so muciari uria urarima matumbe muciari uria urarima wa ruta kuria gwitu gibeberi kana kuria karau muciari ucio ndakuhota gutwara mwana thukuru then deputy kana vice president haha kana nie coach ringi ndeka kaundu gako ngienda ku advertise kwina mbeca iria kwina increase ya tax so maisha magakorwo me maritu ni ona ngienda kwithukumira kanyamu kau gakwa kanini ri at least ithi gathome ri ngie na ugiri at least ni njohetwo muno ni thirikari ino ya Kenya Kwanza na nikio urona ithu turauga uyu roigwa LDCP na nie de PLP tukauga PLP plus DCP plus Jubilee equals to one term na tutira hatubahatishi na Wiper na Wiper kia Steven Kalonzo Musyoka na mundu gwitwo DPK kia Wamarua turauga icio ciothe equals to one term na tutikabahatisha by the way tareke ngwire ni hakwa tariu nyandarwa ni thiruka muno ngimeraga tafadhali weapon yaku iria ukahota kuingata thirikari eno and you punish them severely ni kuoya gibande na kura na icio ndukaneane na tukauga muthenya tondu ni tuka and especially murima na ni Google murera andu mo ibande ni turamera ni tani ndema insista muno riria twe mathako-ini aria moire magi sivu haha ranjira ena ibande makiria ni mwenyewe ni ndimeraga gibande ni kio gia bata muno no uchunge kiria wena kio na bado ngamera gwakinya hindi iyo 3 days to election basi yothe ni kuhinga tukahinga it will be a compulsory closure ya basi yothe uti mundu gathi kuhenio na njohi niguo tuthie tuthure andu aria turenda aria kuma president ginya MCA tarugamira hau na hau ni tugucoka tondu maundu maria magwithitie bururi uyu ni thuti ati ndamuthaitha andu muthurire njaguti ciakwa ciothe kana mundu ni ndothu ya mundu sorry kuhuthira kiugo kiu kana mundu ni ki gukoyo thuti kuma iguru nginya thi ani hau ndiraregani kora guthukite muno ni hau hako euphoria hako ndiraregathi uguo Lucy tatwire hanini meciria maku uria tugucenjia kindu gigwitwo githomo na muno makiria uria tugucoka twanjie ona ku entice Mbeu Njĩthĩ marikie thukuru to rikio rongo ni nginya form 4 thiurikie kukungi ni gukwirehe thiurikie ni maundu mariku mamwe maria ukirora wewe ta Mbeu Njĩthĩ na mutongoria wa Mbeu Njĩthĩ urona mungicenjia undu wa mbere ni ingirora ta the new funding model iria twareganire nayo the reason as to why yarehetwo ni ati tugaga education is an equalizer gutimenyekaga mwana wa mutheni kana mwana wa gitonga tondu inyothe ni mwikirite uniform inyothe muraria irio ciothe cihanaine like maundu mothe na thukuru no imwe na mawatho no maria inyothe ni mukumabuata o ni kuga ati model ino irarehetwo njeru iragayukanagia mutheni na gitonga ikauga ati mwana wa gitonga ri arihe mbeca nyingi na mwana wa mutheni ri arihe tubesa tunini no riu ugakora kiriteria ri irahuthika ati niguo mundu uyu kana mwana menwo ni wa family ria aumete kana kwe family ria ina mbeca kana aumete family ria tari na mbeca ugakora hau hena gathina tondu urakora mundu umete family itehotete araikio kategori ati afatie kuriha bithi ya mundu uria wihotete na riu hau niho hari na thina tondu in as much as ni turageria ta amwe maheo advantage niguo matigakire mbeca nyingi ugakora ati maraikio bado kategori-ini iria mekuriha mbeca nyingi no gakora riu mwana wa mundu umete family na mbeca araikio kategori iria ya mundu tari na mbeca riu gakora mundu ucio ena mbeca no arariha mbeca nini riu ucio niguo wari thina na kiria ithue twageragia kurora ni tungihota atia kuiganania maundu maya mothe ati gutwike mwana nima wa mutheni egoingira kategori iria fati na mwana ati wa mundu umete kwi family ina mbeca ati nima kategori iria ya
kuma family iria ina mbeca na ati ni megukorwo makihota kumanage kuriha school fees icio. Undu umwe ni ati data iria yahuthikaga tene ti updated. Taruo gakora riria marageria kurora kana mundu ni muthini kana mundu ni gitonga matirongerera ati ena ngari cigana ena nyumba cigana ati indo iria cirarorwo ni ta athomeire thukuru iriku na ni uwi ati kwina andu mathiaga thukuru nene ta Alliance kana rege private schools ni undu wa scholarship rege no wokire okioyo ni andu awendi mwega no githomera thukuru nene ruko ngitweka ati gikiro kiu nikio kira qualify mundu ati gukorwo aumite family-ini ina mbeca ni ukona hau hena gathina tondu ti andu othe mathia thukuru nene ati maumite family ciina mbeca na riu hau niho twageragia kurora tukona atiriri asa tutibati kuhuthira thukuru iria mundu athire itagikiro gia kumenya ki ekuingira category iriku. So those are some of the things iria twageragia kurora na ndigukiuga tondu tutitwarite report koguo turi under oath of office riu ngiuga haha no ndikore ringi ni mwambiriria kuga free ruse mashogo na ti wega ndenda o hau nyiteire ri yes. Ukihinga ariria tondu tutigetie ndeka ithatu ukihinga ri tariria muyuthi uri uratwirorera tariria Mbeu Njĩthĩ iratwirora mundu uikarite the handu ndari aroya kibande giake ndari athi kurora kana keumire uria wathire kuoya amwe marahenio na kabande ndaigwa karetwo huduma card huduma something hena gakadi ndona makiheo mundu uratwirorera mundu kwenda change thini wa bururi uyu ukumwira atia ni ngwenda kwira yuthi reke tukorwo twi united tukorwo tukimenya niki turenda na ithuothe ni tui niki turenda na ndikuga haha tondu ni tui by 2027 turenda bururi uyu ukorwo cenjetie not only by 2027 tondu revolution yukaga from time to time so reke tukorwo twi united tukorwo tukimenya niki turenda reke tukorwo unity comes when ithuothe ni turamenya the goal and we are working towards it tutigakorwo andu akuhenererio na tokenism ukaheo ngiri umuthi kana 500 ugetikira kuheneka no reke twetikire gukorwo ni turamenya niki tureka tondu turi andu athomu na ni tuhitukite tugathie nginya university kana colleges kana TVETs so ni tuwikiria turenda tutigatuikia kuhenererio ni andu aya undu wa kere ingienda kuga ni reke itweingirie biashara-ini kirio thomeire to nginya weterere nginya kana ndiko wira kana wethe wira tariu he mwanake ungenagia muno etagwo Kalifa kuma kuria Murang'a mundu ucio thomeire uhoro wa communication nukoraga TikTok ni kana socials ciake agithondekera andu news ya ta heshimiu wako na ni anyitireirwo wega ni MCA Joy ni umwe etagwo Liz wa kuma kuria Kenyana akanyitirira kadeo na kothio athomeire agituika kuruta news ciothe cia Murang'a etagwo Murang'a News Hub na ni araruta wira mutheru muno so kirio thomeire ri kana the little knowledge you have ungimirutithia atia wira rekei na kuria tongoria itu rekei tutwikia kunyitirira Mbeu Njĩthĩ tondu ithu tutirauga ati ni ithu tongoria rucio ithu twambiriirio tongoria thaici tondu tuga ati ni ithu rucio ni turona ni turahuthirwo turi atongoria thaici turambiriirie kuga riu tutigutwika ati ni ithu tongoria rucio ni thaici nginya rucio na hindi yo egoka. Asante wacoka mucie tafadhali ungeithanirie muno wona mundu wetagwo Ndindi murata wakwa muno ono cio ni arutete wira muthaka muno Murang'a umugeithirie ni ngumugeithia asante sana tukirikia Ragui kiugo giaku kia muico na muno makeria kuri Mbeu Njĩthĩ ya Nyandarua iri rakwirorera niguo thank you muno Mike nyambe jokie ngatho muno ni Inoro na media na especially Kimuri eno ni university ni ndi muthikagiriria muno na mugatonora kuria gwitu Nyandarua ri tugaga mugunda no riri stiragirwo ngoro ithu kuria turi arimi reke urimi witu urorwo ni atongoria itu twina abunge 5 tafadhali riria mwathie bunge mwiciragie uhoro wa Nyandarua riria muraria mwiciragie uhoro wa Nyandarua Murang'a ni turonire a good example ya uria utongoria uthiite na mbere na nikio rona nginya Ndindi ni ararugama na vice president ha ni ararugama akerahira aumite county ya Murang'a ni utongoria nginya Mbeu Njĩthĩ yaku in fact ni ngenagio ni Kang'ata tondu Kang'ata oire deputy wake ni Gen Z in fact ringia tukirite na tumiaka twiri kana tutatu Ndindi nake ni mundu mwega muno urato nginya bunge taru gwitu Nyandarua ni no hoe reke tukarora tu tugithurana 2027 let's open our third eye na ithuĩ ta PLP
we will give nitukaheana free and fair nomination, tutikapendelea ati mundu fulani okitumuhe direct ticket wako free and fair. Wa mwisho fiu tukereke jega nyambe ndume condolences cia mashakaya kwi lekejali na githwali nitume salamu za rambirambi kwa rafiki yangu McNordan Mariga, the deputy president wa McDonald. What's going on? FKF amepoteza mamake. Pole. Na tuko pamoja. Huyo ni rafiki yangu sana kwa sababu huwa ananisupport katika fani ya sporti. Wakiritha uri ajira ngugeithie ni murata waku muno. Muthuri mwega ni andagitigia senator riu arenda gitikia governor na niturauga gifeferi na kinangofu we are majority. Tureciria kaundu Mburu wa Mbeu ni ajirire ngugeithia Gicuhe wa Canaan Estate, asante James wa Modern na Muguna. In fact ajira ari PA wa governor ajira no ende uthie uria kanyama he handu na thabuci getagwo Eden uthie ucinirwo kanyama kanya ndarwa gekuria keoro karau karau Modern na Eden. Mwisho ngeithie my mom etagwo Margaret wa Mbeu, ucio no uthomithite na kandera. Thank you muno. Etagwo wa Mbeu tamaitu agithike muno maitu hari othe kuri ni ngatho nyingi muno your parents kuri nao ndamageithia muno bari ya macaria, my dad, my mom, my sister, my brothers, ni ndimwendete muno na Ngai amurathimage nginya andu akuria KU rabirabi ciakwa kuri murutwo ucio witu umwe ekuria KNH na ndauma hadrathio kumuona na bado kuri aciarima tukuona muciarita wa Albert ati after hengerwo ni milioni imwe kana ni milioni 2 ati aretikira na kauga ati ni acokia ngatho tutigetikire undu ucio tonduma kengwire turaguthwo arafu agoka aka etagwo you attack well defending ukagoithia mundu agathie arafu ugoka no miu keiturikiria hau kana Mike he mundu mwajira goithi ni murata waku muno etagwo Poro wa Iganjo muini Polo Iganjo ninge igwa uru muno ni muthuri ureka wega muno guthomithia ciana no eraheana basari ni ndiramaka muno kuri oro karao ni ngumugeithia muno. Asante sana ni ngatho nyingi muno mutware salamu zetu mwacoka Muranga otaguo mugeithanirie muno ona Victor Kinuthia umugeithie muno mwere ni andeire ngakugeithiria Rigiji atonga na Rigiji ukimugeithie muno tumana mundu witwo David na Martha Karue bado kuria Nyandarua Lucy Mashugo no akuma kuria Muranga ni tuma tukorwo na George Matiangi no akuria Kiambu ko ni kuria Kavete no ndana hota ukorwo agikinya rucini rwao umuthi. Next week ni tuguthie na mbere na gukorwo tukirora maundu maya ma Mbeu Njĩthĩ kugo next week ni tukorwo tugicaria ange kana ni Kiambu kana ni Muranga matura maria mangi Nyeri ni tukorwo tugicarania na atongoria a Mbeu Njĩthĩ kuma matura matiganite tukorwo tukiarania now. Wasoka please kuria Nyahururu Nyandarua ugeithirie Bishop Sam Gacadi wa ACK nigumugeithia murata wakwa muno mugeithia. Asante sana inyuothe mwako mugitwandikira Paul Kamau kauga ambia David Ragoy asante for representing our voices as Gen Zs. Sam Kongo uratwira all the way kuma kuria UK kauga the change we need is here. We need to know our priorities. Vivian Joy, these are the voices we need today. Niguo Rocio Ruagirire na mundu witwo John Kangeri I think asante sana na Jonah Dirago very much impressed. These two young leaders they can see far and we will support them all the way. We ni atoreka hau hanyu, ni atoreka gucenjia maundu ma hau hanyu, ni atongoria aina gani urarehe mutongoria ukurehera boso, mutongoria wa ukurehera musere kilo imwe, mutongoria wa ukurehera mitu ere. Ucio ni utongoria kweli murenda. Gen Z mwe nori ogerajera tuna overrun. I have to go. Mutidie thayo mugore magukumia nake Jehova Ngai amurathime.